Kiharo-inĩ kia Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kuo mbĩtĩka cia mũthia cia MCA wa wadi ya Township Jacinta Ng'ang'a cirathakĩirwo. Na kikombe jezi na mpira. Timu ya ciana ya Phoenix Junior iraringire Mjini Junior na bao 2 gwa kĩbũgũ. 15,015 jezi na mpira. Nambari 3 atanyinya kuli. Timu ya Jiamini ikigaragania na Phoenix gwetha hotani ya gikombe mwaka ũyũ. Nambari 7 ikapigwa tena ikaenda ndani bana. Athaki a Jiamini mararingire Phoenix bao 3-2 gũkũ na wa Murang'a University makinyiterera namba 3 thutha wa kuringa Destiny bao 2-1. Last year tulicheza pia finali hatukuchukua, but still tumekuja tu bado. At least kitu tunatusaidia, tuna build, tunajaribu kunaacha hizo talent zenye ziko huku, na pia inatusaidia kuleta relationship vizuri kati ya university na community ya Murang'a County. Akenjuge mubira ni undu teithĩtie haraihu tukehanira na maundu moru riu tokoraga ira go keep busy riu ta muthenya ri wina kirathi githira uguo ri nurendeka kiharo uthi uga train. Kochi na athaki a timu ici nĩ magathĩrĩirie mathako maya na mahoete thirikari manyitirĩre makiria na matonyo ma mathako ũndũ ũmwe na gũthondeka iharo gũkũ andũ ethĩ magitarwo bata wa kũnyita itemi mathako-inĩ. Turabatara mũndũ ũratu sponsor in terms of transport, tũngĩona game code kũrĩthĩtio na gũtũkota gũthiĩ tũstika gũkũ, turenda tukorwo na exposure ya gũthiĩ na kũnja to train tuthake wega to get challenge. Kũringana ũrĩa ndona rĩ nĩ andũ mena hinya wega na nĩ marathaka wega mũno na iheo mena iheo njega. Mundu ndakarore mithako one tari a waste of time kana gutema hinda. Koguo no njire mundu wothe wina talent ikorwo ni ya guteng'era, ikorwo ni mubira, ikorwo ni kuina, andu othe ni maumire ithu tatongoria ni hakwa personally ni nguthi nginyitagirira mbeo njithe na njurie ikaria guko gwitu town tondu ni njui kwina andu makora atanahire ni mwathani ni moke tunyitirire mbeo njithe nigetha mbeo itu njithe tige gwiciria maundu maria matari na bata. Ahotani matugetwo na uniform, mbeca baribari na iheo ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.